Arutwo wa cukuru-ini cia kothi cia moko cia secondary wadi-ini ya Ruai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani guku Nairobi nimamukirite uteithio wa ciringi milioni 3.5 kuuma kĩgĩna-inĩ kĩa bursary gĩa kaunti ya Nairobi. Unaona mheshimiwa hana ukabila. Akiaria hindi ya kuheana mbeca icio, mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Ruai John Kamangu na ũrĩa nowe mũnini wa speaker wa kaunti ya Nairobi nĩ orĩtie arutwo acio kuoya kanya ka gũthoma na kĩo kuona mbeca ciothe cia cukuru rĩu nĩ ndĩhe. Colleges tuheana driving schools na tuheana hair dressings niga tumenye andũ acio matuchagũrire nĩ makwenda mamenye atĩ nĩ macagũrire andũ arĩa mamoi. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa cukuru wa ũndereba wa George Kariuki nĩ acokeirie thirikari ya kaunti ĩyo ngatho akiuga mbeũ njithi nĩ megũteithĩka na njĩra nene ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kũnyihanyihia ciĩko cia ũmaramari iria ciumanaga na wagi wa mawĩra. Na ndĩci ũndũ ũcio wekwo ũhoro wa kĩndũ kĩu tũreta insecurity nĩ gĩgũthira tondũ anake aingĩ nĩ megũkorwo me mawĩra airĩtu ona nacio family nacio no ikurugama tondu ona kuingi urakora anake maga kaundu mangika mundu arorira canga-ini kana bangi-ini na maundu ta macio uguo ukora undu uyu ni urasolve problem nyingi muno to gucaria wira peke yake. Ikinya riu ni rikenetie mbeũ njithi kuma mwena uyu kuria maugite riu ni mekuhota kwirugamirira muturire-ini thutha wa guthomera kothi mwanya mwanya. Habene Hakameme TV Getuo Wangui wa Ndirangu. Kabla nimuite Jojil